ya wachungaji wengine wamefika kutoka JCM, nitawapa nafasi. Karibu sana Pastor Julius, Pastor Frank, agoka goka ihaha. Tuteige. Theni wao. Tone kwenda MacD. Si unaona vizuri? Oleke tondu Liz. Le muiretu kana mutumia. Umwe wao ageithanie egwitwo Yesu wa wiri, ageithanie ohene ndumiriri ya aini tucoke tuhutirie gifungo. Murega ringi nani njoera guko gugeithie nda mugeithia muno andu a Murang'a thengiu ni gutwamukira guku Liz na family yaku pole sana nitukwendete ta aini na nikio tukire tene uguo ndio tukunyitire Ngai akurathime muno. DJ Heruibo ojitagwo Yesu wa wiri umuthi DJ ya guthakira rwimbo ruria utamenyerete machini yake ni iru rucini ruru ngari yake ya fujo yarutwo machini oguo akuhe rwimbo ruria utamenyerete ndukarakare makibisa twende. This is DJ MacD. Shakinya petoro na tona magedi ekaroine koya magi kora kyote boromoine yamahoya dedi petoro kyuga matire nashi nothing they want to tell ya jesu kyote kehona adone makinyete adoma kamwita subua amukora ke ikoine kila siku baoba nore diaroga kuona inyano tiwa Jehova Makunyororia ona makobia Todo ne maria neiro Dake dane kakira Naye kwa barane Ako uberi Ona makuona makoina
thomaga rũgano rwahana rũkanyũmĩrĩria mũno nĩruo rũheaga mwĩhoko hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ mũthenya na nĩruo rũhũndũragĩra kĩrĩgĩrĩro gwatuka ngamenya Ngai nĩ mũmandũ ndekagĩrĩrwo mĩhaka gũtirĩ ndagĩka tangĩũka kana mũthia tangĩkinya arĩa mamwĩrĩgagĩrĩra matirĩ moroni ndũkanoge kwambata ũtitikĩte wĩtĩkio tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria ingĩhagia mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũri gĩa thũ mĩrũri ya riũa rĩa wega no ĩgagũkinyĩrĩra mũrirũkia mahĩndĩ momũ no arĩ kũhũmũkĩra irora rĩake rĩmwe rĩũke na ngemi na mwĩganga we ũtũraga ũhuraga mbeũ o kũrĩa ũgatheremera ũtikagona korono ĩmwe kagwa tĩri-inĩ mũnoru ona iria ingĩ ciarangĩrĩrio kana cirĩo nĩ nyoni ndũkanakue ngoro Mũrungu nĩwe mũgai wa imera ona methire he mũkwagĩa ng'aragu kirĩrĩria tu tondũ no ta ibu ciarĩa ritho haleluya ndũkanoge kwambata ũtitikĩte wĩtĩkio tondũ kwĩ hĩndĩ ũgaikũrũka na kĩrĩa wĩriragĩria ingĩhagia mahoya maku kũrĩ kĩnyũrũri gĩa thũ mĩrũri ya riũa rĩa haya tuendelea kupiga na makofi pole pole twende hivyo. This is DJ Mac D. Kĩambĩrĩria gĩaku gĩkoretwo gĩkĩega nakĩo kĩrekerero kĩragĩthũka nĩnjemanĩtie na hinya ũrĩa mũnene ũrĩa ũgĩcenjia mũtũrĩre haya tuga ithuothe ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia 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 nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo tũtingĩhotwo tũrĩ ahotani tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita hinya no hoti wĩ guoko-inĩ gwaku wa gũgĩtũma ithuĩ tũgĩthereme na kũhoya Mwathi ũkĩrekererie nĩguo mĩtũrĩre haya tuga ithuothe ithuĩ tũrĩa Ngai ũrĩa ũrũgamagia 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 nĩkĩo na ithuĩ tondũ tũrĩa Ngai ũrĩa mũnene wa ita nĩkĩo DJ Mac D. Mungu anabaki kuwa yeye mmoja peke yake.
Mungu anabaki kuwa Mungu tu. Unaweza